Mwega mũthikĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ, wĩigue wĩ mũciĩ ngetũmũrwo wa Kimani thutha wa Karaiko Master gũkĩandĩka page-inĩ ĩno yake ya Karaiko FM akitag Samido akĩmwĩra hii baridi inaweza fanya make some wrong decision. Akĩmaka harĩa mũno thutha wa mbica ĩno yake na Karinyamu, mbica ĩno ya hau gabere gũgĩkorwo ĩkĩhũrĩtwo yagĩtuthũra ndereti njerũ mũno, tũkĩmenye no rĩrĩ Samido agĩtanyĩte gũgĩkinya mũthenya wa ũmũthĩ tarĩki 25 bũrũri-inĩ wa Kenya kuma mwena ũrĩa wa Amerika. Ngũthomera mawoni maigana ũna mũndũ matigakiume kanua-inĩ gakwa. Tũgakĩambia na ũyũ wa mbere akauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ hothe Mini akauga atĩrĩrĩ why tag Samido tondũ nĩakĩũria kĩũria kĩega. Mwangi akauga atĩrĩrĩ before Neno Ithaka was good boy, agĩkiuga nĩagĩthũkire. Mwarĩ wa Hothi akauga atĩrĩrĩ run for your life Mũribe. Andũ makĩmũcoria kĩũria mũno. Charity akauga atĩrĩrĩ Nyamũ is looking for you Lana. Faith Mũtuku akauga it's now the wrong decision. Makĩmũ-support harĩa magĩkĩmwĩra nĩakĩhĩtia. Kĩama akauga atĩrĩrĩ our son of soil has nothing to roast. Nĩ mawoni agĩcangĩirwo harĩa nĩ thutha wake gũgĩcabithia mbica ĩrĩa. Mawoni maku ndiũĩ nĩ marĩkũ? Comment hau thĩ ha Mĩaki na Mĩmbi TV. Kwa ihinda rĩngĩ.